mundeithagia. Harĩ nyamũ ciothe iria cirĩithagio mĩciĩ-inĩ, bunda kana ndigiri ta ũrĩa yũĩkaine nĩ andũ aingĩ ikoragwo arĩ nyamũ ya mwanya, kuona ĩteithagĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa mawĩra marĩa marutagwo mĩciĩ-inĩ. Kaingĩ bunda ĩhũthagĩrwo gũkua mĩrigo, ũthuthuria ũkĩonania atĩ arĩa mahũthagĩra bunda arĩ ta njĩra ya kwĩmathĩra ũboco mathũkũmaga gatagatĩ ga ciringi 500 na 1,500 o mũthenya. Nĩ tũteithagia na njĩra nene mũno gũtuĩra ng'ombe, gũtaha maĩ na kũruta mawĩra ma mĩciĩ, kũgĩra irio cia ngũkũ, nĩcio nĩ tũteithagia na njĩra nene mũno ndigiri. Ica ikuhĩ rĩrĩa ithabu rĩa bunda rĩekirwo gũkũ bũrũri-inĩ, namba yacio yarĩ mirioni 1.8, no rĩu namba ĩno ĩthiĩte na mbere ĩkĩnyihaga kũrũmĩrĩra thuguri ya nyama na njua cia bunda mabũrũri-inĩ ma nanja. Mahinda kwa mahinda arĩmi kana ene bunda makoretwo makĩyumĩria na gũteta ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri kuumana na bunda ciao gũkorwo ikĩiywo na gũthĩnjĩrwo ithaka-inĩ ta ũrĩa Peter Ndung'u aratarĩria. Bunda gũkũ gwitũ irorete kuhuka nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ marekĩka. Wa mbere, bunda nĩ iraiywo mũno nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo kwendio nyama. Ũndũ ũngĩ, njũa cia bunda nĩ igĩte na ndimandi nene mũno nĩ irathĩnjwo tu ĩkarutwo rũa rũgathiĩ. Ona thengia ya wĩra mũnene na mũritũ ũrĩa ũrutagwo nĩ bunda, ti andũ aingĩ moyaga ihinda kũmĩtungata ũrĩa kwagĩrĩire, ta kũmĩcarĩria ũrigiti ũrĩa wagĩrĩire rĩrĩa yarwara, kũmĩhunia ũrĩa kwagĩrĩire na mangĩ maingĩ. Kuumana na kuongerereka gwa thuguri ya nyama cia bunda, bata mũnene nĩ wĩyumĩrĩtie gũcigitĩra ikundi itiganĩte iria ikoretwo ikigeria kũhũranĩra ihoto cia nyamũ ici, cikĩyumĩria na kũnyitana gũthondeka kĩama kĩmwe kĩrĩa kĩrĩaragia na mũgambo ũmwe nĩguo kũgeria gũthaitĩra bunda iria itigarĩrĩire. We have now donkey slaughterhouses and it's actually not one. People just know the Mogotio one. Yes, there is one in Mogotio, there is one in Naivasha, there is one in Turkana, and there is one opening in Machakos. A total of 1,200 donkeys are slaughtered in those slaughterhouses every single day. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩama gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrigiti wa nyamũ Michael Cheruiyot augĩte nĩ mathagathagĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru gũtigĩrĩra nyamũ ici nĩ ciagitĩrwo. How is the welfare of the donkey taken? It will talk about transport. It will talk about movement of donkeys from one point to the other. And it will also talk about the breeding. Kwa ihinda rĩrĩ rĩendekithia rĩrĩa rĩrĩho nĩ kũrũgamia thuguri ya nyama na njua cia bunda nĩguo kũgeria gũciarithania iria itigarĩrĩire. Can we put a moratorium? Can we stop this thing and think about the whole value chain? Gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa a Kenya mahũthagĩra bunda gũkinyanĩria mabataro ma o mũthenya mĩciĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.